Na ngatho cia mwanya kũrĩ mũrori wa Mũthingi TV na makiria nĩ gũtwĩhokera harĩ ũmemerekia wa ndũmĩrĩri citiganĩte rĩu na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngwamũkĩre metha itũ ya mohoro mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki 3 naguo mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ mweri mwerũ tũkĩingĩrĩte hihi ndiũĩ mweri ũyũ ũragũtwarithia na mbere atĩa niĩ mwena-inĩ wakwa ũgĩthiĩte na mbere oro wega niĩ njĩtagwo Maina wa Mũcwe na gũkorwo gĩgũtambũrũkĩria mũtambũrũko witũ wa Mohoro Hwaiini wa ũmũthĩ no mbere ndaya tambe twamũkĩre mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie. Na marĩa tũkũharĩrĩirie Mũthingi Hwaiini. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkinya bũrũri-inĩ wa Korea ya Mũhuro akĩrĩgĩrwo gũkorwo magĩtabania kĩgomano kĩa mbere gatagatĩ ka Afrika na Korea. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa NITA thukuru wa gĩbiacara Stephen Okanga nĩ ekũĩirwo harĩ ũhũthĩri mũru wa mirioni 4.8. Na ũmũthĩ woni-inĩ wa Wanjikũ tũgakũrĩria kĩũria gĩkĩ, hihi woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ manyĩ na ũteti wa ũkabira? Na mohoro maya no mamũkĩre na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Mũthingi TV, wathiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa YouTube nĩ @Mũthingi TV, na ũgĩthiĩ kũrĩa mwena-inĩ wa X nĩyo Twitter nĩ @Mũthingi TV. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia mũciĩ-inĩ wa Seoul ũrĩa ũkĩrĩ bũrũri-inĩ wa Korea ya Mũhuro kĩgomano-inĩ kĩa mbere kĩa mabũrũri ma Afrika na bũrũri wa Korea. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũthii wa nambere na makĩria ũthii wa nambere kĩwonjoria na makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ iganda cia mabũrũri ma Afrika nĩ ciakorwo igĩthiĩ nambere na gũkũra. Mũcemanio ũyũ President wa Tanzania nĩ akinyĩtie kuuma Mama Samia Suluhu o ũndũ ũmwe na President wa Rwanda mũndũ gwĩtwo Paul Kagame. Na thutha wa mbura nene ya mũihũro gĩthandana gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara kana gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo makĩhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao, rĩu andũ arĩa mahamũrithirio maĩ mahiũ nĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka thutha wao kũhamũrithio kambĩ-inĩ ĩrĩa mahetwo rĩu ikundi cia andũ kĩũmbe ikĩyumĩria na gũthitanga thirikari kana gũkũmithia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũmateanĩria kuona President William Ruto nĩ akorirwo akĩranĩra ciringi mirioni 300 cia gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makorirwo makĩhamũrithio na makĩria maĩ mahiũ nĩ makorwo makĩheo gwa gũikara Wanjikũ wa Kĩhumba nĩ akũharĩria riboti ĩno makĩria. Thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ makĩria ma ciringi mirioni 300 nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ kĩng'ũki kĩa mũiyũro mwena wa maĩ mahiũ, rĩu uge ũyũ nĩ wonekete kwaga gũgakinyanĩra. Being told to come back and settle in houses that we can clearly see are demolished is an indication that there's no regard for safety for these people. Ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wa kambĩ igĩrĩ na iria irarĩ ũikaro wa arĩa mahonokire kumana na mĩiyũro ĩno kũhingwo. Kambĩ ici irahingĩrwo kumana na watho wa thirikari na ũrĩa ũrathamirie aikari acio nyũmba-inĩ cia gũkombora mwena ũcio, thirikari ĩkĩranĩra kũkamarĩhĩra nyũmba kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Quite a number of them have been told to leave the camps to go and rent facilities for a period of 3 months. With the hope that ultimately they will be resettled. But as you could get from most of the victims is that there's a lot of uncertainty and lack of clarity, because once they have left the camp, there's no clear information framework on what actually is happening, and now they feel that they have been left with their elements, not knowing what to do. Beyond the rental payment, these people who are doing their economic activities. Now you can see most of them don't even have the finances to continue their work. Ona kũrĩ ũguo, mũnini wa kamanda wa borithi mwena ũcio nĩwe Cornelius Odul hamwe na aikari acio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra makiuga kũrĩ na ũhũthũ thirikari ndĩkũhũthĩra mbeca icio ta ũrĩa marendekithĩtie. Feel that they ought to be held accountable for what happened, because this is part of the reason why they are there. And to the extent that there was already information that something was building upstream
and no effort was made to quickly evacuate people from this locality, shows some level of negligence on the part of government to its people. Wea uyu ni unyitetwo mbaru ni Eunice Wanjiru na ure ni umwe wa aria mahonokire kumana na miyoro iyo, akiuga thengia wake gute makiria ma andu anana a family yao na gute indo ciake ciothe, riu thirikari ni iramurutire mubango-ini wa uteithio ucio. Tuliambiwa sisi hatukuguzwa sana. Hizo ndio sasa ripoti yenye nilipewa na mzee wa nyumba 10. Sasa tukaambiwa tutungoje mpaka nini interview ifanywe, wajue kama watatujengea. Sasa sijui kutoka hapo venye ilienda. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kihuba. Na kĩo kĩama gĩa KANU nĩ gĩtũngĩte igũtha thutha wa igoti mũthenya wa ũmũthĩ gũtua atĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KICC nĩ ya thirikari ya bũrũri wa Kenya. Kũringana na itua rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ mũcirithania Justice Jacqueline Mukenyi, augĩte atĩ commission ya mĩgũnda yarĩ na rũtha rwa kũnengerana title deeds kũrĩ kĩama gĩa KANU, kuona atĩ ona watho ndwakorirwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Kĩama gĩkĩ gĩa KANU gĩkoretwo kĩgwatĩire title deeds ya mũgũnda ũyũ gwa kahinda karaya. Court finds that the petitioner's petition is unmerited and is hereby dismissed with costs. The cross petition filed by the first to the fourth respondents is merited, and this court therefore orders as follows. 1. A declaration is hereby issued that LR 209/11157 was obtained illegally, unlawfully, and procedurally, and without following legal procedure, and hence annulity ab initio. 2. That the title documents and leasehold interest created in LR number 209/11157 is illegal and confers no interest to the first petitioner respondent per the provisions of Article 46 of the Constitution. 3. That the allocation of the suit property to the first respondent without following the legal procedure is unlawful. That the allocation of the suit property to the first respondent without following the legal procedures is unlawful, illegal, and unconstitutional. 4. That the title for LR number 209/11157 in the name of the first respondent in the cross petition is hereby revoked. 5. That the suit property as registered being LR 209/19829 issued in the name of the Permanent Secretary to Treasury to hold in trust for the Ministry of Tourism is lawful, is legal, and constitutionally appropriate title for the suit property. 6. A declaration is hereby issued that the Ministry of Tourism is the lawful owner of the suit land LR 2. Nake mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro mũndũ gwĩtwo Gigi Kagombe nĩarĩkĩtie gwathanwo akorwo gũikio ngono thutha wa igoti gwathana atĩ thutha wake gwĩkũĩrwo ndathũkanio ya mĩcingĩre yahanĩkire mũciĩ-inĩ wa Makongeni gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Thika na gĩcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe wa nduthi. Rĩu ahingĩrĩirio ceceni cia borithi kũringana na itua rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Machakos mũndũ gwĩtwo Justice Francis Royale. Anticipatory bail, there was no condition attached to it. What is there is that he should respond to summons by the police. And that anticipatory bail was given because he was apprehensive of arrest. Since it was given ex parte and a date was given for inter parte hearing, there's nothing that stops the state from charging when investigations are complete. Therefore, my lordship, that this person cannot be released to be escorted from his home to be taken for mental assessment. That minority, as been admitted by my colleague, our client has been constituted from Friday. Even against the express orders of the Honorable Justice to
report, which we serve. So I received call. He's arrested blatantly against those two. And they had all that time given us do a mental assessment of him. I mean, doctors, rather hospitals work, over the weekend. So that will be done so that you are here to commence the trial process. Therefore, ordered that the accused person is taken to Kiambu Level 5 Hospital on Wednesday, 5th of June, to have the assessment done. The second issue is whether or not he should be released on the anticipatory bond terms issued in Kiambu HRCC miscellaneous application number 80424. This was opposed by the State Council on the basis that the information had been filed and that anticipatory bail was no longer applicable. On this score, I do agree with the State Council that anticipatory bail granted would only apply before formal charges were filed. Once the formal charges were filed, the same anticipatory bail has been overtaken by event, and the accused person will have to apply for new bail bond terms once formally charged before this court. Na thutha wa President William Ruto gukorwo akiuga akwiria ateti aria angi makorwo magiteanirie uteti wa ugabira riu woni wa Wanjiku muthenya wa umuthi ni tabarira tukuhariria tukiuria kiuria giki hihi ri woni waku ni uriki wigimainie na uteti wa ugabira. Hii ni kama siasa ya ukabila. Juu saa hii hata wale wamechaguliwa kwa serikali ni kama ni kabila mbili. Hakuna ukweli kwa mahali. Kabila ni mbili yenye wanachukua kiti, na sisi tumezoea wao wanachukua kiti na wakaa maana ya ukabila. Hata afadhali Uhuru alikuwa at least anachukua pande nyingine na pande nyingine. Hii maisha siri imetulemea. Pata tuseme for example, ukiangalia hii side ya serikali unapata kabila fulani wako wengi, wengine hawako, kidogo wametengwa kidogo. Utapata umeenda for example, umeenda kufanya interview mahali, na ukienda pale badala uangaliwa ile mambo iko, wao wenyewe wanaangalia ukabila. Ninaweza sema shida tunakuwa nao kwa mwananchi ni viongozi, lakini ukipata sahihi mtu ameumia pale, watu wanafika karibu kumsaidia ni sisi. Wacha hata ile polisi wanatufukuzanga, lakini sisi tuna umoja. Juu ule mwenzako unajichukulia jukumu kama ni wewe. Mwananchi hatunanga ukabila, lakini tukiongeza mambo ya viongozi, kabila inapatikananga hapo. Kabila inaniajiri, maana hata wakati ninaenda mahali kwa kazi ninabakuliwa, siwezi kuchukuliwa kwa kazi kama mimi ni kabila ya kabila ingine mbali na ule ambaye anasimamia hiyo kazi. Sasa ni kama kiwango cha ukabila ni 99% kulingana na wakati wa nyuma, sababu saa hii kama una mtu wako mahali huwezi saidika. Lazima uwe na mtu wa kabila yako mahali ndio uweze kusaidika. Nake munini wa President mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua ni ugite ati thirikari ya Kenya Kwanza ina mitaratara miandandũku ya gutigira ati ni yakorwo ikinyitithania kana ni yakorwo igithii na mbere na kurumia ndugu gatagati ka thirikari na anyititimi aria angi sector-ini ya uthii wa na mbere undu rutanyitwo gutigira ati bũrũri wa Kenya no wakorwo ugikura kiwonjoria. Munini wa President aritio ari mucini gwake kuria Karen kuria kiuma na mucemanio gatagati gake na honge ingi cia githirikari kana na honge ingi irikire sector-ini ya gutigirira ati bũrũri no wakorwo ugithii na mbere na makiria kiwonjoria. Na riboti ya munini wa President Rigathi wa Gachagua ni gukorwo gituhe kahinda gaitu ga guikire ndu wakorwo githiora mitambo ni amuni ndagicoka na maya na mangi maingi.